Kigeranio kia muthia wa mwaka kia thukuru cia muthingi na cia secondary kia mwaka wa 2018 ni kimwe wa kigeranio kiria kiagegirie bururi kumana na namba nene ya iritu aria maikarire kigeranio giki mari aritu, undu uria wacungiririe kwambikwo kwa uthuthuria wa ciiko ici. Gatagati kana beno ni mwiritu wa ukuru wa miaka 16 kuma itura ria Stoo Mbili na uria urerikana kuhahamwo kimwiri na kuhirwo hiu ni murata wa ithe na uria wacokire kumuhe mukana wa kuhithuria giko giki. Ajeire ndauga ati akuikithi kwi murata wake marutaga nake wira tikanore. Aciari a Njambi na uria riritiritwo riake mahithukirie giko giki mwari wao ari na nda ya meri 7 kuria thutha wa kumuhunga no mutabania wa ngero ino mahorie riboti ceceni-ini ya borithi ya Ndefu kuria nginyagia riu matire mamukira uteithio o wothe. Niguo mundu ucio anyitirwo akirehwo Ndefu gugituika tweterere mwana aciarwo niguo tuone ekuhana no ningiona undu ucio ndwagiriire tondu agiriirwo ni kwamba kunyitwo. Ndikurumirira kinyururi kuma kureria mariganite na family ya Njambi kuria kwa macungiririe guthama haria maikaraga undu uria nyina wa Njambi oritie muingi kunyitanagira riria magumirwo ni mathina ta maya. Reke njuge blames no nyingi tondu ukaigua kuri urakwira ni njui ni wana mwariria ni njui wana muhura kuri angi mekuga nuo muremetie riu maundu mangi ukono na mundu nginya magakuhinyiriria we mwene. Aciari aya riu makihoya honge iria cihokeirwo uthuthuria gwika mituki niguo gutigirira kihoto kia mwana one giakinyanira. Ikoretwo kiri kieha na kigiriko kuri family nyingi muno wa Stoo Mbili amuto family no ikoretwo ikigerera mathina maya riu makiuria thirikari gutacokia makinya maria magirire kuri ekina ya ciiko ici. Handũ-inĩ Hakameme TV kuma itura ria Stoo Mbili gicigo bunge kia Njoro kaunti ya Ikuru ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina.